Mutitu wa Keriita oikaine muno na micuha ya kunyururuka ndururumo ya maai na githaka kiriria yehu na rihoreru ria kuhuruka kuri andu aingi mathiaga gwikenia na kunyitanira na arata na family. No Gikeno giki ni gicenjetie na gutuika maithori kuri andu a nyumba imwe thutha wa umwe wao gukua gitubira kirurumo-ini giki. Mbiu ni muruti wira wa mukawa wa The Forest uria ukoragwo mutitu-ini uyu na mathiite guceera na aruna riria gikuo kiamuhofaneirie ta muici. Twakinya mutitu ni tuonire kwina tucira twi guku ithio twafuata gacira twekorire thiini wa waterfall na twakinya hau akiuga ni arenda gwithambira mena andu angi aiganona na riu athigithi gwithambira hau kiu nikio giatumire igeria ria gwetha mwiri wa mutigaire ni riracingimanite kwa ihinda ria thiku 4 kumana na wagi wa andu mari na uhoti wa gutubira kuhithoria mwiri ucio. Kuma muthenya wa Jumatatu mwiri ucio uturite ucaragio na nduri wonekana tondu gutirari na andu divers guku gwitu thiini wa guku gwitu tutie divers toi uguo kurathiaga thigari iratinda ikiurugucukania na miti na family rigiceirie hau igacoka ikainuka tondu mati uteithio ungi mangihota. Nyina wa Mbiu ni aratariria kigiriko kiria akoretwo akigerera na ndanahota gwikinyia haria mutino uyu urahanikiire kuona ni thabari ndaya ya guthie na maguru. Thigari riria ciathire na cifu riria monire matingihota kumuruta niguo makiugire no mahoire uteithio wa andu a maai nigetha moke mateithanie. Riu kuma hingo iyo kuma Monday na Tuesday na Wednesday na umuthi riu mwiri wa mutigaire ni ureheririo ni maabitha a borithi na uratwarwo nyumba-ini ya kuiga kuo mbere ya mathiko mabangitwo. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Njoroge wa Kimani.